Ũritũ wa kĩama kĩa UDA ũrathi na mbere kũimbaiba thutha wa arũgamĩrĩri a ciama 6/14 iria ikoragwo ciũmbĩte ngwatanĩro ya Kenya Kwanza gũtua itua rĩa gũteanĩria ciama ciao na kũingĩra rungu rwa kĩama kĩu kĩa UDA. Ciama iria ciingĩrĩte UDA nĩ hamwe na Umoja na Maendeleo kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Martin Wambora, Farmers Party kĩa Irũngũ Nyakera, chama cha Kazi kĩrĩa kĩambĩrĩirio nĩ Moses Kuria, chama cha Mashinani kĩa Isaac Ruto, National Agenda kia Alfayo Agufana na Economic Freedom kia Isaac Hassan. There can only be development when there is unity. In line with my party, Umoja na Maendeleo Party, we are moving to team up with the bigger party, the ruling party, UNDA, so that we go one safari towards great development in Kenya and for our people across the board. Our agenda has always been on how to empower the farmers, and UDA in their manifesto was very clear on that. So I think for us, we are very keen in the partnership and to ensure that we'll play our rightful role even post this partnership to ensure that the farmers of Kenya continue to benefit. Atongoria a ciama ici na arũmĩrĩri ao merĩgĩrĩirwo kwĩyandĩkithia ta amemba kĩama kĩa UDA, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kwandandũra kĩama kĩu na gũgĩteithĩrĩria gũkũra, kũrĩa ongereire atĩ gũtirĩ mũndũ ũhinyĩrĩirio gũthamĩra kĩama kĩa UDA. Tumebaki na vyama vingine ambavyo viko ndani ya Kenya Kwanza na havijafikia ile level ambayo hao wengine wamefikia. Sisi tunasema kwamba tutazidi kusemezana nao, hatuwashurutishi, na tunasema kwamba vyama viko na haki kuchagua. Kuna wale ambao watachagua kubaki kuwa independent as their political parties. We shall still work with them. Ihinda-inĩ rĩu atongoria makĩria ma 20 a gĩtarũ kĩa Nyanza magĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Kidero na ũrĩa warĩ gavana wa mbere wa Kisumu Jack Raguma nĩ mathamire kĩama kĩa UDA. We are joining a party that cares about his people, not a party that like the one we've left, that chaos. He is only interested in chaos. He's only interested in doing things for themselves, but not for the people who've elected them. Oho makĩria ma atongoria 10 a kaunti ya Taita Taveta arĩa mararĩ ciama-inĩ cia Jubilee na ODM nĩ mathamire kĩama kĩa UDA makiuga nĩ meharĩrĩirie kũrutithania wĩra hamwe. Itua rĩa atongoria rĩa gũthamĩra kĩama kĩa UDA rĩũkĩte mĩthenya ĩrĩ tu thutha wa mũnini wa president Rigathi Gachagua kuga gũtirĩ mũtongoria o wothe ũgũkorwo kĩhatĩrĩrio kana kũhinyĩrĩrio athamĩre kĩama kĩa UDA, ĩndĩ mĩrango ya kĩama gĩkĩ nĩ hingũrĩrwo atongoria a mĩena yothe ya bũrũri o hamwe na a mwena wa mũng'ethanĩro arĩa marenda kũrutithania wĩra hamwe itemi-inĩ rĩa gũkũria bũrũri na gũtungatĩra a Kenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma wabici cia UDA kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni.